Gĩcunjĩ gĩa 6% kĩa arutwo arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 2022 no mahĩtũkire mathomo-inĩ ma sayansi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩtaratara mĩerũ yambĩkwo ya gũcenjia namba ĩno. Na hĩndĩ ya monanio ma mathomo kũrĩ arutwo a thekondarĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa Kirinyaga mwena wa Kutus, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mayunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ Dr. Wahome augĩte atĩ rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩrora mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maroya arutwo mathukuru-inĩ ma yunivasĩtĩ. Nginya traditional courses nĩ tũrarora tũkona no nginya tũikare tũgĩtaraga arutwo atĩ maũndũ nĩ maracenjia na tũtira ona gũtuĩka maratrainirwo Kenya tũramera rorai mawĩra nja wa bũrũri tondũ rĩu we have become a global village. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa yunivasĩtĩ wa Kirinyaga Professor Ndung'u, monanio maya makoragwo makĩhanĩka oro mwaka, muoroto arĩ kũhinyĩrĩria arutwo a kũhĩmbĩria mathomo ma sayansi. Sayansi rĩ to ikare kĩrathi wĩragwo 1+1 2+2 sijui Pythagoras theorem, apana. Nĩ kuonio oronio atĩ gĩthomo kĩrĩa ũrathoma kĩrathi no kĩhũthĩke na kũruta wĩra ta ũyũ. Mathabu marĩa ũrathomithio nĩ mwarimũ nĩmo marahũthĩka gwaka ngari ĩrĩa ũratwarithia, ngari ĩrĩa ĩgũkuaga, cai ũrĩa ũnyuaga ũthondekagwo na macani maumĩte ku conveyance na robotics ci kambuni ci factory-inĩ ya macani nĩcio ici mũrahũthĩra haha. Professor Ndung'u augĩte atĩ mathomo ma sayansi marĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo, kuona atĩ no mahote gũthundũra indo itiganĩte na kwĩyandĩka mawĩra. Moka mona magĩthondeka ta robot icio na ikahota gũthiĩ na ngari ta ĩyo ikahota gwĩtwara rĩ, makona application ya gĩthomo kĩu. Rĩu makinya gũthura course rĩ nĩ megũthura makĩmenyaga mena ũũgĩ, makamenya niĩ ngĩthura course ĩna rĩ ũyũ nĩguo wĩra ingĩandĩkwo na gũkũ nĩ kũingĩona wĩra. Hĩndĩ ya monanio maya arutwo nĩ monanĩtie ũthundũri wa indo itiganĩte. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa woyani wa arutwo a mathukuru ma yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ Dr. Wahome akiuga atĩ imwana nĩ ikoretwo ikĩhĩmbĩria kothi cia moko na mathomo ma sciences makĩringithanio na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrakorwo na ciana nyingĩ mũno irarĩkia cukuru no itirahota kwĩnyitĩra mawĩra kana kwĩĩkĩra maũndũ marĩ o enyewe. O rĩrĩa tũĩ rĩu mawĩra no gũthi marathi manyihĩte. Na nĩkĩo tũrera ciana citũ ta iria irarĩkia secondary ciengira mwena wa kwĩruta technical nĩ iraheo ũũgĩ mangĩruta wĩra na moko mao na mahote kwĩyethera ũboco wao. Kwĩna opportunity atiahĩtũka form 4 opportunity iria ciho nĩ irĩkũ. No athiĩ agathome clinical medicine, no athiĩ ageke Bachelor of Technology in Electrical Engineering, no athiĩ ageke Bachelor of Technology in Robotics, no athiĩ ageke Bachelor of Technology in Nursing, or rather Bachelor of Science in Nursing. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma yunivasĩtĩ-inĩ wa Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.